working relationship of fighting corruption in this country. Mutaratara wa watho uria wendekithitio bunge-ini wigie kubunjwo gwa kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC ukite kurumirira kuhotoma kwa mwihoko wa akenya kuri kamiti ino makiria hari uhoti wayo wa kuhurana na ngukumio bururi-ini. No kuringana na muikariri gito wa EACC Eliud Wabukala ukinyanira kwa ndoyo kungicokia bururi makinya maingi na thutha makiria hari bara ya ngukumio. Strengthening a commission like this has a long time value, but destroying it takes us back to the before 2010 scenario. So we need to work together on that. The NYS case, you might say that yes, we were sidelined in the recent case, but you can recall that we were the lead agency in the first phase. Makiaria riria megwikinyitie mbere ya kamiti ya watho na kihoto ya Senate, Wabukala na murugamiri munene wa EACC Halakhe Waqo ne matianeirie riboti ati ne ndiremetwo ne wira iria makiuga ne maneanite maritwa 48 mweri-ini muhituku mandu aria marenda mathuthurio na kuhingurirwo thitango cia kungumia ya kigina kia muingi. We have better news about corruption in Kenya from newspapers than the commission. Right now is to focus on counties because they are receiving a lot of money. And the programs that are now set by the commission are focused there. I want to assure you that in very few days you'll be hearing about the governors inside the courts. Vairano tieno uria wari muruti wira ministry-ini ya migunda anyitekanire na ihitia ria kwamukira ihekiria ciringi 1,500 niguo guteithiriria mundu ungi kuoya title deed na akihurwo ndosha ciringi 30,000 kana kioho kia mieri 3. Boniface Otieno uria nake ari afitha wa borithi amukirire ihakiria ciringi 1,000 kuma kuri Solomon Mutuma niguo kurekereria muruti wake wa wira uria waikitio ngono kuria hurirwo ndosha ciringi 100,000 kana kioho kia mieri 6. Joseph Kioko uria nake ari ikagari amatatu anyitekanire na mahitia ma kugeria kuhaka muborithi thutha wa ngari yake kunyitikana unit ya watho kuria hurirwo ndosha ciringi 50,000 kana kioho kia mieri 6. Justin Malera ari muruti wira Huduma Center anyitekanire na mahitia ma kwamukira ihakiria ciringi 250 niguo kuoithia birth certificate na akihurwo ndosha ciringi 250 yandamanite na kioho kia miaka 2. If there is any kind of politics which is being cooked up to disparage the work of the commission, that's up to the individual who is thinking like that. But as far as the commission is concerned, we are working, we are productive, we are producing. Kuhaguka kwa mashira maingi ma ngukumio gukuruhanitio na uthuthuria utari mukinyaniru na uria utafanagio kaingĩ nĩ kamiti ya EACC ũndũ ũrĩa ũroneka gũcũngĩrĩria gũtigwo kwa ũnja harĩ ũthuthuria wa mashira maica ikuhĩ ma ngukumio ona gũtuĩka wa kaugĩtio ũndũ ũyũ ndũramahahũra. Kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC ĩkorete ratiri-inĩ kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ciĩko cia ngukumio bururi-ini gũkũ akenya aingĩ magĩthiĩ na mbere gwĩcũrania kana ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na ũhoti wa kuhurana na ngukumio bururi-ini. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.